Gĩkĩ nĩkĩo gĩtuĩkĩte gĩthima gĩa kũnyotora aikari a Chewani kaunti-inĩ ya Tana River thutha wa thitima kũrengwo harĩa matahaga maĩ matheru. Jana mimi nilikuwa kwa ofisi ya Chief Finance. Chief Finance akaniambia kwamba yeye ashalipa mamilioni ya pesa kwa department ya water. Ile kitu nashangaa ni kwamba ukienda kwa department ya water wanakwambia hiyo shughuli iko na watu watawasco. Gĩtangĩko gĩkĩ kĩauma mĩciĩ-inĩ gĩtambĩte nginyagia thibitarĩ-inĩ wa Hola na aikari a Chewani marauga mĩikarĩre thibitarĩ-inĩ ũyũ mũng'aru ti mĩhũthũ. Kuna mgonjwa hospitalini, nililazwa huko leba na kuna mtoto mdogo ni mgonjwa, mama amejifungua, maji kwa kufikia jana jioni hospitali maji yamekauka, hakuna maji, na kuna wamama wengine wamefanywa operation, hakuna njia ya kupata maji. Na kuona nyota wao wa maĩ ũmathĩrĩirie rũĩ-inĩ rũrũ maugĩte makũrĩire maitho ũgwati wa nguo na ing'ang'i ona kana mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko amu matirĩ na mangĩ. Sasa unaweza kuta kina mama wanalenga wote kule mtoni, ambapo kwamba kule mtoni kuna hatari, kuna athari kule, ambapo kwamba kuna mamba ndani, kuna kiboko, yale maji kidogo ni machafu. Maugĩte matangi mao nĩ mahwĩte na rĩu marakaĩra thirikari ĩingĩrĩre na ĩmanyotore na itata rĩu itheru rĩa bata. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.